Ciana igiri cia nyina umwe iria ni kahii na kairitu ni ikuite thutha wa kuguthwo ni ngari riria irumite kuiyera iria ituura-ini ria hauhau barabara-ini ya thabatha guthii Githembe mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a. Kuringana na aria mareyoneire mutino uyu ukihanika ni matariirie guku nake mutwarithia umwe wa bikibiki agitaririo uria arateng'eririe ndereva ucio na bikibiki kuona ni aretharite thutha wa ngero iyo. Igua ta kwa korogoca kana bara ndiracoka ndiraigua ni kwa igwombo ni ndiraima gwakwa ndirateng'era ndirakinya ha mwanake ningi ndiracoka na muci ndiracokia gicigo kia Murang'a no ndoka barabara-ini ni ndirakuririe andu makiuga mbu ndauria nikiri ndirero hihi ngari ni ya guthatwana na yekatia na yora rona riu uria ingika wega ni hanyuke borithi nigetha thi hore riboti borithi kwina ngari ya gutha ciana na ni yora na ikuingagira na uku Saba Saba na ni ahingiririo haria. Kwirikanite ndereva ucio arari muriu na kuria riu gukawe wa ciana ici augite kihoto kionekane ici itinarutwo bara tondu ona ciana iria ironire ati nginya karanja akiringwo ni ngari abi ni aroraga araringwo uguo raiguo ucio akiuga ati marari kando nake saidi akiura arategwo ni no njuge kihoto kihinyiririo tondu kuraga ciana igiri rita rimwe ti undu muthu ni undu wina ruo na ciana itirakoretwo bara gatagati ni rwere-ini. Nake murugamiriri wa wadi ya Kahumbu Kimani ni akumithitie giko kiu. Kuna mitino mingi muno irahanika ya barabara na irahanika ni undu wa matereba maingi magakorwo maratwarithia ngari maria riu angi nao maratwarithia ngari manyuite bangi na ndawa cia kulevya angi nao magakorwo matiri mathie thukuru angi nao magakorwo moyaga ngari cia nyina. Kuringana na afitha wa traffic wa Maragwa Firis Derito ni atariirio ria ndereva ucio aracokire kugirwo ni andu ao kuma stesheni-ini ya borithi ya Maragwa gukirikana maramutwaraga thibitari ni undu wa nguraro. Ngiribotera Kameme TV mohoro gitau ni njitagwo Wangui wa Mwiruri.